Mwena ũrĩkũ wa bũrũri? Niĩ ndĩ mwena ũyũ wa Rũirũ. Rũirũ Inooro nĩ rĩramũkinyĩra mwena ũcio loud and clear. Nĩ tũkinyagĩra very loud and clear na nĩkĩo twendete na nĩkĩo tũthikagĩrĩria. Gũkũ na thayũ wa Ngai. Thayũ mũingĩ biũ na ndakena mũno kũigua nĩ mwandirikana. Nĩ wega, nĩ wega, nĩkĩo onawe mahoyagĩra Inooro rĩture. Nĩ ngũrĩhoera. Ĩĩ, na nĩ ndĩrakĩrĩkia kũmenyithio rĩu mbeca ciaku nĩ cigũkorwo cikĩingĩra thimũ-inĩ yaku, my brother Steven. Ĩ rĩu ngũmenya atĩa mbia nĩ ciaingĩra? Cia kũingĩra tũrakĩenda ũthomere mũthikĩrĩria wĩna gĩkeno. Ĩĩ. Kĩmũmenyithie nĩkĩĩ wakĩnengererio kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Ũtugi na wa Inooro. O, rĩu nĩ ngwaria redio-inĩ? Ĩĩ, mohoro-inĩ maitũ ma thaa 7 Fidelis wa Ng'ang'a nĩ egũkorwo agĩkũmemerekia. Ĩĩ. Kĩrĩ hamwe na ahotani arĩa angĩ, my brother. Ũguo njakie redio? Ĩĩ, mathaa ma thaa 7 makinya rĩ. Ĩĩ. Kũrĩa redio yaku nĩ ũkũigua gĩtangatho. Oi, thengiũ. Ĩĩ, na rĩu nĩ ũndũ wa recording njega rĩ. Ĩĩ. No yaku ũrahũthĩra nĩ ĩkũhota gũthoma message yaku ya mbeca yaingĩra o tũkĩaranagĩria ũtekũrenga mĩtambo nĩ ũndũ wa recording njega. Ĩĩ, no hote gũthoma, no hote gũthoma. Yaku nĩ ĩrĩa ya tene ya batoni kana nĩ ĩrĩa ya kĩrĩu ya smartphone ya kũhutia? Nĩ ya kũhutia na niĩ nĩ njũĩ kũhutia. Oh, yaku nĩ ya gĩcicio? Ĩĩ, nĩ ya gĩcicio. Ah, nĩ njega, nĩ njega. Ĩĩ, rĩu ngũthiĩ kũ? Halo. Maraiga nĩmanyita mũndũ ũmwe wa kũiya. Araikia mĩtambo. Halo. Ya irio rĩu. Ũcio rĩu. Another go prompt. Ndirengete thimũ tondũ ndaigua mwekĩra nyĩmbo. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakũigua biũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ya kũhutia. Reke njĩkĩre. Nĩ ndekĩra, ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ, messages. Reke nyone. Ĩĩ, rĩu kwa messages. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ndacokia. Rĩu nĩkuo ndĩ. Ĩĩ. Oi, nĩ mũthenya wakwa wa mbere kuma rĩrĩa ndanjire gũthikĩrĩria. Ĩĩ, nĩ rĩtũre. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyo namba nĩ ya bata, nĩyo ya gũteithĩrĩria kũigithio mbeca ciaku kuma mwena wa ATM citũ cia Inooro. Ĩĩ. Tũgwĩkĩrĩre mwena waku wa M-Pesa, my brother Steven, nĩkĩo nawe wanjie kũhũthĩra, nĩkĩo ũngĩcokia woe ndagĩka igĩrĩ. Rĩu ngwĩka atĩa? Nĩguo atĩ amba ũthikĩrĩrie, nĩkĩo woe ndagĩka igĩrĩ ũgeithie famĩlĩ na arata rĩera-inĩ. Ĩĩ, ngũmageithia. Rĩu message ya M-Pesa kĩmenyithio nĩ yakĩrekererio. Ĩĩ. Reke ĩkinye, twakĩmenyithio 55% nĩ gũkinya ĩragĩkinya. Ĩĩ. Nĩkĩo ũthomere mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Message nĩ yoka. Nĩyo ndĩrarora tondũ rĩrĩ. Wamethio message yaku rĩ, nginya message ĩrakwĩra confirm you have received, nĩwamĩona? Nĩguo, nĩ ndona nĩ yoka. Aya, thomera mũthikĩrĩria, ĩruga wamũkĩra mbeca cigana? Ĩrauga ndamũkĩra rĩrĩ. Ngiri cigana? Eh, ĩrauga ndamũkĩra ngiri 21 na 700. Ma 77. Ma 77 nĩ ndaciona. Kuma kwa Inooro ATM Bank, nĩguo? Ĩĩ, kuma Inooro, kuma ino Namba yaku ya ũhotani nĩwamĩona hau kĩanda? Nĩ ndamĩona kuma Inooro ATM Bank. Na Namba yaku ya ũhotani nĩ wamĩona? 286 286 nĩ ndamĩona. Nĩ wega nĩ wega nĩkĩo ngahoyagĩra inooro rĩtũre. Nĩ ngũrĩhoera mũno. Nĩ ũrĩ watũmĩra ATM yaku ya thimũ rĩngĩ kana nĩ mũthenya wa mbere? Nĩ rĩ ndamĩhũthĩra rĩngĩ. Ũrĩ wahũthĩra ATM yaku ya thimũ nĩ ũĩ kana nĩ ũkoragwo na ATM? Nĩ rĩ nda Kuonereria harĩa ĩrĩ. O, ĩ Ah, rĩu nĩngũkuonereria harĩa ĩrĩ, rĩu ũkuma gũkũ kwa message, Ĩkoragwo kũ? ũkuma gũkũ kwa message, Ehe. ũingĩre harĩa he mũtaratara waku wa M-Pesa, Ĩ. nĩkĩo nguonereria harĩa ATM yaku ĩkĩrĩtwo, ĩkĩre namba ĩyo yaku ya ũhotani, Nĩguo. nĩkĩo mbeca ciaku rĩ ciume gũkũ macini-inĩ cingĩre mwena waku wa M-Pesa, nĩkĩo ũcoke ũcenjie rĩ. Nĩguo mũici ũyũ. Atĩ nĩguo mũici ũyũ. Thiĩ na mbere mũici ũyũ. Wĩtagwo Bishop Ben. We mũkora. Mũici ũyũ. Ndũthi na mbere. We mũmĩrũ. Mũkĩrĩnyaga. We mũtharaka. Atĩrĩrĩ. Ndĩrathekera thĩna nĩkĩ we ndũngĩthiĩ ũkaruta wĩra ta arũme arĩa angĩ no ũhũrire thimũ tũiye gũkũ. Ũrĩa wĩtagwo Nĩ kwanja ũraiya bishofu we. We mũkora. We mũici ũyũ. Arĩa nĩguo kũrenga.